Watho-inĩ wa ũnyui wa njohi ngananie thundi ya athuri a Gĩkũyũ nĩ yambĩtie gũtabania kambĩini ya gũthomithia rũrĩrĩ ũgwati ũrĩa ũrehagwo nĩ njohi ici. Makĩaria thutha wa gũthiũrũrũka matũũra-inĩ ma Ngoriba, Magogoni, Kĩrĩma Mbogo, Gĩthima gatagatĩ ka matũũra mangĩ, athuri acio nĩ morĩtie mũingĩ wĩtĩkĩre kũnyitanĩra na thirikari mbara-inĩ ya kũhukia njohi ici. Njenga wa Mbui no atũhingũrĩra mohoro maitũ mĩaraho ĩno na riboti ĩno. Nĩ kambĩini ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ kanjũ ya athuri a Gĩkũyũ magĩthiũrũrũka matũũra matiganĩte ma Thĩka. Biashara yako kaa sober, protect kazi yako nduko. Kuma Ngoriba, Magogo-inĩ, Kilimambogo, Gĩthima, Muguga, Makongeni na Kameno. Ndũmĩrĩri yao nene yarĩ gũthomithia mũingĩ ũgwati ũrĩa ũkanĩte na njohi ngananie rũrĩrĩ-inĩ. Muoroto witũ uma mũhũthũ mũno o kũririkania kana kwĩra andũ aitũ njohi ĩno nĩ njohi njũragi, njohi ĩno nĩ kũnina family. Nĩ ũkũigua kĩroko anake makiuga kana ona athuri ta acio makiuga nĩ ndathiĩ kũruta roko. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, waruta roko kaĩ ũraire kũ? Ũguo nĩ kuga ũraire wohetwo na makuburi. Kĩroko nĩguo ũrathiĩ gwĩka atĩa? Kuohora kuburi icio. Na nĩ gũkiuga ũtukũ ũrĩa ũkĩagĩrĩirwo nĩ gũthondeka rũrĩrĩ rĩ, no nga wagĩthondeka na githĩ ti rũrĩrĩ rwakĩhuka. Maugĩte kĩrĩa kĩrarĩa arĩa me mũtego-inĩ wa ũnyui wa njohi ngananie nĩ indo iria icithondekete na nyingĩ ciacio nĩ thumu harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Twathiĩ gacenta nĩ ũraigua andũ magĩkwĩra tũtigũka o tu gũthiũrũrũka na tũkĩhũra njohi kũrĩ anyui. Thĩna ũrĩa mũnene mũno wĩ kũrĩ arugi, tondũ njohi ĩno ĩrauma thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, etha no kũrĩa ĩrarutwo ĩrendio no andũ marĩ bũrũri-inĩ ũyũ arĩa mara produce nyamũ ĩyo kana thumu ũcio marĩ o thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Gũkũ Gatuenyaga nĩ ndĩramamenya na he andũ mena njohi mĩciĩ mararugĩra mĩciĩ, he mũndũ wĩna mũciĩ akĩte akaũkomborithia na nĩ araũrugĩra njohi na agatua factory, ndĩramũhe onyo tũtanamũkoreheragie. Morĩtie mũingĩ ũnyitanĩre na thirikari makĩria hoka nĩ gũkunyanĩra arĩa marendia njohi ngananie. O rĩrĩ aingĩ a arĩa makoretwo thũgũrĩ-inĩ ĩno meyumbũrĩte na gũtangatha nĩ megũtigana na thũgũrĩ ĩyo matũũra mamwe ma Gatũndũ ya rũgongo gwĩthema rũcemio rwa thirikari mũngũrũrio-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Tũrute pati itũ ithuĩ ta athuri a kĩama na andũ a rũrĩrĩ othe arĩa marathiũrũka makĩhũranaga na ũhoro wa njohi ĩno, nayo thirikari ĩtũteithie na ta hau ha andũ arĩa mararuga nyamũ ĩyo, tondũ mangĩma identify ona ndigwĩciria no ĩgĩkinye gũkũ thoko-inĩ nĩgetha yone. Ma Mũgĩkũyũ Kano nĩoĩkaine arĩ mũrĩmi, mũrĩmi njorua, arĩ mũhũri biacara, na Mũgĩkũyũ bũrũri wa Mũgĩkũyũ ndarĩ ahoya irio kuma tene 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 ũrĩa mũnene. No rĩu twerekeire gwĩka atĩa? Ona kũhoyaga irio. Andũ mena nginya cianda na matingĩkũria ndũma, mena mĩgũnda matingĩkũria irio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Mbui. Kũngĩ nĩ kwa atongoria matiganĩte thirikari-inĩ nene na cia kaunti nĩ mathiĩte na mbere na kũruta mawoni mao igũrũ rĩgiĩ watho ũrĩa wendekithĩtio wa ũgayania wa mbeca wa mwaka wa 2023. Minista wa ũgendi Penina Malonza agĩtetera watho ũyũ augĩte ũrongoreirie gũteithia bũrũri kwĩhatũra kuma ũkombo-inĩ wa mathirĩ, huku nake gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa akiuga maũndũ marĩa marĩ watho-inĩ ũyũ mangĩongerera mũrigo wa thogora wa mũtũrĩre marorwo ũtanahĩtũkio. Minista wa ũgendi Penina Malonza arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũheana ũteithio wa irio wodi-inĩ ya Waita Mwingi kaunti-inĩ ya Kitui nĩkuo arĩrĩirie watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 akiuga nĩ wa kũhotithia bũrũri kwĩhanda. Hii taxation si kwamba inakuja ati imtoe ule mtu afanye kazi. Hii ni kwa wafanyikazi, na hao wafanyikazi wanasaidia ule mtu yuko pale chini ili akaweze kubenefit. Na hii ni mambo inafanywa hata na nchi zingine. Tumeona nchi zingine zinatoa taxation, wale wanapiga siasa hii na kusema ati ni taxation ya juu. Si ya juu. Waingie katika hesabu na waangalie nchi zote za Afrika waone ni gani inataxiwa zaidi. Athiĩte na mbere kuga bũrũri ũyũ ũrĩ na mũrigo mũnene wa mathirĩ na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota gũthiĩ na mbere gũkomba, na ũguo no nginya twethe mbeca na njĩra ingĩ. Tujiokoe kutoka kwa kuchukua misaada na loans kutoka kwa IMF. Haitatusaidia, manake ile tax tu, ile interest tunawekwa juu pia ni mingi. Na utaona nchi, ndio maana hatuwezi kuendelea kama Afrika. Kama Afrika tutajikomboa, lazima tujue kutoa tax ndio ilikomboa hao watu wa West. Oho nĩ ahinyĩrĩirie mũingĩ wa gũkũ Kitui gwĩkĩrĩra ũhandi wa mĩtĩ nĩguo gũteithĩrĩria gũthondeka rĩera na kũhũrana na mathĩna ma ng'aragu. Ile lengo lingine tukipanda miti ni kwamba tutaweza kufanya ile inaitwa carbon credit. Tutaweza kusaidika na hii miti. Tunahesabiwa kwa sababu tunajua wale ndugu zetu wako kule ng'ambo hawana miti na hao ndio wanatupa ile moshi mingi katika hanga. Kũraihu na gũkũ kaunti-inĩ ya Kakamega nakuo Gavana Fernandes Barasa endekithĩtie maũndũ marĩa mekũritũhia Kenya mĩtũrĩre makĩria watho-inĩ ũyũ marorwo. Na tumesema lazima tusemee wananchi ukweli. Gharama ya maisha iko juu. Sisi kama serikali ya counties, we are not against paying taxes. Kwa sababu pesa ambazo tunatumia hivi sasa kwa maendeleo, we get them from taxes. The only question ambayo wananchi wanasema, let us look at all those proposals ambazo zitaweka gharama ya maisha kwenda juu. Mambo ya fuel levy, hiyo itaongeza gharama ya maisha kwenda juu. Watho ũyũ wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 ũrĩa wĩ mbunge-inĩ nĩ hĩndĩ ũrĩ gĩkĩro-inĩ kĩa Kenya kũheana mawoni mao mbere ya mbunge mawĩikĩirie kura kũũhĩtũkia kana kũũgũithia. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tũgũtware kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa mũingĩ wa itũra rĩa Naivasha nĩ ũhothanĩtie mbeca cia gũteithĩrĩria kũrĩhĩra mwanake ũmwe mũtwarithia wa matatũ faini ya kũmũruta njera kũrĩa ahingĩrĩtwo thutha wa ngari ĩrĩa aratwarithagia gũkuruhana mũtino-inĩ woragire mũndũ mwaka mũhĩtũku. Ona mũingĩ ũyũ ũkĩhothanagia kwĩrĩkanĩte gũkorwo na ngucanio gatagatĩ gake na mũmwandĩki iria ĩrorotwo harĩ gũcũngĩrĩria mwanake ũyũ gũkinyio igoti-inĩ na gũtuĩrwo faini ya ciringi 300,000 kana ohwo kĩoho kĩa mĩaka 3 njera. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa ngari cia ũkuui taũni-inĩ ya Naivasha nĩkuo mĩhang'o ya kũhothera Paul Mwaniki ĩtabanĩirio. Muoroto arĩ kũngania ciringi 300,000 cia kũmũruta njera thutha wa cira wa mũtino wa ngari atwaraga na ĩkĩgũtha mũndũ na gũkua wakinyanĩirie akundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 3 njera kana arute faini ya 300,000. Mwaka ũcio ũrathirire mweri wa 8 tarĩki 3 mwana ũcio ohirwo kĩoho kĩa mĩaka 3 kana 300,000 na license yake ĩkĩohwo mĩaka 3. Koguo ihinda rĩrĩ nĩ ihinda tũnyitanĩte ona ithuĩ tondũ tũrenda kũrĩa jaji kĩrĩa atuĩrĩire na watho ũrĩa arũmĩrĩire nĩgetha ohe mwanake ũcio. Twĩna wakiri tondũ tũrenda kũmenya kana jaji ũcio harĩ ũndũ ũngĩ gwekĩtwo either kũgerera borithi kana kũgerera igoti-inĩ nĩgetha mwana ũcio ateceke ũguo. Nĩ tuonete he kĩhoto nĩ amu kamũingĩ koyaga ndĩrĩ o mũndũ ciringi yake tutiga mwanake ũcio nĩ twamũruta. No ona mũingĩ ũkĩhothithagia mbeca ici nĩ ũkĩrĩire mũmwandĩki makiuga ndanoya makinya ma kũrũgamĩrĩra mũruti wake wa wĩra. No agĩtetera Stephen Mũngai mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũkuui ya Kasese augĩte nĩ arũgamĩrĩire ndereba ũyũ na mbeca baribari mbere ya cira gũtuo, no akauga ndereba ũyũ ndakoretwo na wĩigĩrĩrĩki akiuga arĩ na cira ũngĩ o wa mũthemba ũyũ. Mahĩtia make ngwĩciria no macio matigwo nĩ makũraga ndiamenyire niĩ ndakorire nĩ ohirwo ndiamenyire athitangirwo na mahĩtia marĩkũ. Tũrauga wega mũno ndereba citũ ti kwenda mũndũ angĩenda na insurance ona kũgũtha mũndũ na ngari, it's not a criminal case. Na ndĩrarigwo atĩrĩ mwanake ũyũ akĩgũthire mũndũ ũmwe na ti kuga muoyo ũmwe nĩguo ũbatiĩ gũkua, no ngari ĩrateire mburĩki yumĩte pwani ĩgoka kũrĩa guothe ĩrate mburĩki haha ĩroraga ciana nyingĩ na andũ aingĩ, no mũndũ ũcio ti kwenda endaga. Okorwo thirikari nĩ ĩrĩ gũtũ nĩ ĩkũigua atĩ ta atongoria Naivasha nĩ tuokĩra na nĩ tũkũhakikisha right ya andũ aya nĩ yonekana. Ona mũndũ nĩ emenyagĩrĩra na akahingwo, koguo ndereba nĩ ekwendwo onake agatĩrwo insurance yake hĩndĩ ĩrĩa ngari-inĩ, tondũ mataraba maingĩ wanakora nĩ aringana na ngari nĩ arengwo kũgũrũ ainũkia wonje mũciĩ. Atongoria arĩa manyitĩte itemi harĩ kũhothithia mbeca ici makiuga marĩ na matanya ma kũrũmanĩrĩra na cira ũyũ na makinyĩre kana kĩhoto nĩ kĩahũthĩkire harĩ gũkinyanĩria matua macio. Na kuma hau nĩ tũgeretie nĩ tũbaĩte time tũkageria kwaranĩria na acio matige kũmũtwara igoti-inĩ, no makiuga gũtirĩ ũndũ kũngĩũka. DTO akiuga mahĩtia marĩa mekĩkire he mwanake ũyũ Ekĩte tarĩ makusudi tarĩ kwenda endaga kũraga mũndũ ũcio. Niĩ ndiũ ũndũ ũngĩ ingĩahotire gwĩka. Nĩ tũikarĩte ta mwaka mũgima o tũgĩthumbũranaga na ũhoro ũcio na mwanake ũcio. Thutha ũcio nĩ acokire agũtha mũndũ ũngĩ. Ũhoro ũrĩa wĩ Kabete ona bodi ndĩ nacio aroraga mũndũ ũngĩ. Rĩu niĩ ndĩraga alternative kũrĩa gwĩ cira na gũkũ kũrĩ ũngĩ. Na kũrabidi ndĩrerwo okorwo ndikũrehe ndereba ũcio niĩ mwenyewe nĩ ngũthitangwo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Ũngĩ nakuo nĩ gũtuthũkĩte mwaki cukuru-inĩ wa secondary wa St Paul's Omonayo ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Borabu thĩinĩ wa kaunti ya Nyamira. Mwaki ũcio ũrekwĩrwo umanĩte na thitima, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arutani na mũmbunge wa gĩcigo kĩu gwĩkũĩra mũtino ũyũ waya gũkorwo ũrarĩ njama-inĩ njarĩre, kuona kiumia kĩhĩtũku cukuru-inĩ ũngĩ nĩ gwatuthũkire mwaki nyũmba-inĩ ya gũkomwo na njĩra o ta ĩyo. Cukuru wa sekondari wa St Paul's Omonayo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Borabu kaunti-inĩ ya Nyamira nĩ gũtuthũkĩte mũtino wa mwaki nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkomwo nĩ arutwo. Ndumu ĩno ĩrĩkanĩte gũkomwo nĩ arutwo 135 arĩa kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ maratara hathara indo ta mathandũkũ, nguo ciao na mabuku. Hĩndĩ ya mũtino ũyũ arutwo mararĩ mathomo ma hwaĩ-inĩ gũtuĩka mwaki ũyũ umanĩte na thitima. From the preliminary investigations, we are ruling out any case of electric fault. So it must be any other causes within the school, and we will leave the teachers, the quality assurance, to carry out the assessment and investigations to determine who exactly was the culprit or a group of students who may be acting to destabilize our learning institutions. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩ aheanĩte ũteithio wa indo ta mĩkondoro na mĩrĩngĩti. Haha nĩho gwĩkũĩirwo kwaya gũkorwo mũtino ũyũ nĩ gũbangĩrwo bangĩirwo tondũ o kiumia kĩhĩtũku cukuru-inĩ wĩ hakuhĩ na ũyũ nĩ watuthũkire mwaki na njĩra o ta ĩno. Rĩu mũmbunge ũyũ akĩũria ũthuthuria gũtabanio. Mine is to appeal to the investigative authorities to quickly and urgently institute investigations and come out with the results of these investigations. We had a similar incident in Kiabonyoru Girls. We are yet to know what the investigators found out there. Now, this is a second one. Omonayo is barely 3-4 kilometers from Kiabonyoru Girls. Gũtirĩ mũndũ ũgurarĩte mũtino-inĩ ũyũ gũkũ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ akĩranĩra kũrũmanĩrĩra na ũthuthuria. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 68 nĩ ararĩire mũcirithania mũnene Martha Koome akĩenda aingĩrĩre cira wa mũgũnda wake ũrĩa wĩ Kenyatta Road ũrĩa augĩte wegwatĩirwo na njĩra ĩtagĩrĩire nĩ amwe a andũ a nyũmba yake kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũthuri wake, ũndũ ũrĩa wamũtigire atarĩ na ũhoti wa kwĩrũĩrĩra. Mũtumia ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Mary Wahĩto aumanĩte na gwĩkinyia na kwamba hema obici-inĩ cia mũcirithania mũnene kũheana mateta make, akiuga cira ũyũ ũkoretwo ũgĩkururia kwa ihinda rĩa mĩaka 18 kuma rĩrĩa wandĩkithirio igoti-inĩ. Arauga ona thengia igoti gũkorwo rĩathanĩte mũgũnda ũcio ndũkendio, andũ acio nĩ mahotete kwendia gĩcunjĩ kĩaguo ũrĩa kũrĩa wothe nĩ wa ĩka 200. Tũthiaga igoti-inĩ tũgakora bairo nĩ ihithirwo. Rĩu nĩ ndagire kĩhoto gĩakwa, nĩkĩo ndoka gũkũ nĩgetha Martha Koome andeithie tondũ ndirĩ na kĩhoto gĩakwa, nĩ njagĩte justice, rĩu ndĩrenda gũteithio nĩkĩo ndoka gũkũ. Nĩ cira wa mĩgũnda tondũ mũthuri wakwa nĩ akuire na indo icio nĩ niĩ twethete nake na atumia acio angĩ makoragwo kũu mũgũnda, niĩ ndĩ mũtumia wa kerĩ. Mũtumia wa mũico nĩwe woire indo, rĩu nĩ endetie indo ciothe igathira na rĩu atigarĩte kĩndũ kĩnini na endetie cira ũyũ tũgĩciraga na gũtirĩ andũ acio magũrĩte mĩgũnda no gũtirĩ wĩ taito tondũ mĩgũnda no nĩ twekĩrire kabieti na nĩ endetio o tũgĩciraga. Gũtirĩ ũndũ tũthiaga o twathiĩ nĩ twathire cira wa mbere na tũkĩhotana, magĩcokia apirũ tũkĩhotana, rĩu tũkoretwo o tũgĩthiĩ bairo ikahithwo, o twathiĩ bairo ikahithwo tũgakorwo tũtirĩ na kĩhoto gitũ. Ndoka kwĩ Martha Koome nĩgetha andeithie tondũ niĩ nĩ njagĩte kĩhoto gĩakwa, ndirĩ na mũndũ ũngĩ ũngĩndeithia, nĩkĩo ndoka kũmũrĩrĩra. Ona Ruto aigue maũndũ maya andeithie tondũ niĩ ndĩ mũtumia wa ndigwa na ndirĩ na kĩndũ ndũraga rĩu thĩnĩkaga na ndĩ na indo ciakwa. Kũngĩ na kumwo homo wa ma MCA na ambunge kaunti-inĩ ya Meru hamwe na seneta wa kaunti ĩyo Kithure Murungi nĩ mambĩkĩte kambĩini ya gũthũrima ũhũthĩri makĩria wa bilioni 12 thĩinĩ wa kaunti ĩno. Murungi akiuga atĩ wĩra wake mũnene nĩ gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ciringi ona ĩmwe ya kaunti ĩno yahũthĩka ũru na gũtirĩ ciringi yagĩrĩire kũrigia mũhuko-inĩ wa mũndũ kĩũmbe. Wangari Maria wa Mũigana no aina riboti ĩno. Akiaria arĩ taũni-inĩ ya Maua, Seneta Kathuri Murungi augĩte we ndekwenyenya gũtetera ihoto cia mũingĩ wa kaunti ĩno na njĩra ya gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩa kaunti ĩno kĩagaywo na kĩahũthĩrwo ũrĩa kĩagĩrĩire. Murungi augĩte ona gũtuĩka ngwatanĩro yake na gavana wa kaunti ĩno ĩthiĩtio na mbere na gũthingitha o ũrĩa aroria ciũria ciĩgiĩ mahũthĩro ma mbeca, ndarĩ hĩndĩ egũtiga gwĩtia ũigĩrĩrĩki ũhũthĩri-inĩ wa mbeca cia mũingĩ. Article 96 ya katiba nĩyo ya create nyamũ tũgwĩta Senate, House of Senate, na ngũgĩtwĩra number 1 nĩ oversight mbeca iria kuma Nairobi ikeja uga mashinani, ikeja mashinani ibo kwenda mbeca iu twimurika shiringi kwa shiringi. Murunawe mũmbunge wa Tigania ya Irathĩro Mpuru Abari nĩokĩrĩire gavana Kawĩra Mwangaza akiuga ũtongoria wake ndũrĩ na ũtheri, kwamba zile pesa zinatoka central government ikiingia county government haiingii kwa Mtigania wala Mwegembe wala Mwimenti. Huko kwetu makandamii inauza shilingi 20. Nimeenda kwa gavana kumweleza maneno ya miraa, amekataa kusikiza. Nimemweleza watu wetu wanateseka huko makandamia, amekataa kusikiza. Sasa hivi wanauliza kwani miraa inaambiwa inasagiwa kwa gari, kwani miraa ni sumu? Oho atongoria aya nĩ mokĩrĩire rũhonge rwa kũhĩtana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na kanda nĩ riboti iria rũkoretwo rũkĩruta cia gũkuruhania miraa ta ndawa cia kũrebia. Hiyo ripoti tunataka waende waeleze rais wetu ni kwa nini wanaumiza mmea ya miraa. Na mimi kutoka last week wakati walitoa ripoti yao huko Senate, this week nimeanza amendment ya Narcotics Act ndio tutoe miraa katika orodha ya madawa ya kulevya. Ũrĩmi wa miraa kaunti-inĩ ya Meru ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka, atongoria makĩenda ministry ya ũrĩmi ĩingĩrĩre. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Tũcokerie ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ no gũkinya hau tũkinyĩte tũkwamba tũikĩrie thutha wa ndũmĩrĩri ici cigana ũna cia wonjoria tũcokererie na riboti makĩria. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩyo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111 050 700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakũrehera Excellence Park. Gũkũ nĩ Thika Road na nĩ haha Juja. Broti ici ihutĩtie Thika Super Highway na broti ici hena cia kuota na cia wanĩithobanĩka. No nyitanĩre na ithuĩ mweri 3 wa June rĩrĩa twĩna site visit nene gũkũ. Broti ici nĩ ũrateithĩrĩrio kũrĩha nĩ KCB Bank. Cirendio 2,500,000. No ũrute deposit Icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? When you come home, bring tales and stories. Why bring in germs? Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. We wĩriragĩria mũgũnda prime. Dhahabu Land Limited mena project njerũ ĩretwo Dhahabu Mountain View Estate iria ĩrĩ mwena wa Goveti. Ũrenderio na cash offer ya ciringi 250,000. Ũkĩrĩha na installments ũraigĩrĩra deposit ya ciringi 50,000. Balance ũkarĩha o kahora kahora. Buku buloti yaku ũmũthĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya thimũ 0707 177 177 na no cere wabici citũ Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika Town. Mwako ũgemaga nĩ mabati na magĩkorwo me ma gũtũra na makorwo na thogora mwega. Capital Mabati nĩ makũrũmbũĩtie, twĩna design na marangi mwanya mwanya na nĩ mahĩtũkie nĩ KEBS. Wagũra ũkaheo warranty ya mĩaka 15. Twĩna Capital Box Tile, Roman Tile, Brick Tile, Zen Tile na Corrugated Tile. Igĩrĩra oda yaku kũhĩtũkĩra 0711 082 910 0711 082 910 kana ũcere showroom itũ harĩa Spa Mall Thika Road na nĩ ũkũreherwo mabati o harĩa ũrĩ. Ningĩ twĩna mũbango wa lipa pole pole na nĩ ũgũthondekerwo mabati kũringana na size ĩrĩa ũrenda. Jenga na Capital Mabati. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Twacokereria tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Migori. Aikari itũra rĩũĩkaine ta Sagama thĩinĩ wa kaunti ya Migori nĩ morĩtie rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS rũmateithĩrĩrie kũhĩtana na therũ iria ciagagĩtie arĩmi a itũra rĩu. Marauga matũngĩtio hathara ya makiri ma mbeca o rĩrĩ marerĩgĩrĩra kĩmera kĩega kumana na mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura, no matanya mao maya gũthatio kumana na tharĩkĩra cia therũ iria ikoretwo igĩthũkĩria irio mĩgũnda na kũmanyamaria. Kuna hii monkey inatusumbua sana. Kwa kwanza imekula mahindi yetu yote mpaka sasa hata tujui, kwa vile hii maisha pia imekuwa juu sana, hatujui tutafanya namna gani. Kwa hivyo ni ombi letu kwa serikali kuu na hii yetu ya county, iwapo iko na njia badala inaweza kusaidia mkulima hoi hoi ambaye alichukua fertilizer, vitu vyote ambazo zinafanyika pale kwa kilimo, sisi zote tulifanya. Tumbiri imeharibu samba zetu, hata hii mahindi ambayo nimebeba kama imekuwa imeshakuwa hivi na hivi, hakuna kitu ndani. Na hii mahindi, mimi niko na watoto watatu kwa secondary, nalima mahindi napeleka shuleni. Of how we can remove these wild animals to the park, because we are aware that we are neighboring Roma National Park, and there is likelihood that these animals are crossing over from Roma to this place. Can assure hii area ni kubwa. We want a communication with the elders and chief to give us information Wherever they see, wherever is destruction around, we have to get the information before. Then we come and visit to take the note, then we come and deal with the area. Thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa gũthingatithia ũtheru wa airĩtu me kahinda-inĩ kao ka o mweri gũkũ bũrũri-inĩ gĩcunjĩ kĩa 55% kĩa airĩtu na atumia nĩ magaga ũhoti wa gũthingata ũtheru kumana na kwaga tauro cia ũtheru. Aciari kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ makayĩte kumana na namba nene ya airĩtu arĩa matarathiĩ thukuru me kahinda-inĩ kao ka mweri kumana na wagi wa tauro ici cia ũtheru. Atongoria thirikari-inĩ makoretwo magĩthing'ĩrĩria ndereti ya ũheani wa tauro cia tũhũ kũrĩ arutwo macukuru-inĩ matiganĩte. Waithira wa Nduati no ĩna riboti na njĩra ndikĩru. Tariki 28 mweri wa gatano o mwaka ũkoragwo arĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra gũthingatithia ũtheru wa airĩtu na atumia me kahinda-inĩ kao ka mweri. Gĩconoko kĩrĩa airĩtu aingĩ na atumia mageragĩra me kahinda-inĩ kao ka mweri ti ũndũ mũgeni, kuona nginyagia rĩu gĩcunjĩ kĩa 55% kĩa airĩtu na atumia nĩ magaga ũhoti wa kũgũra tauro cia ũtheru. Aciari kuma kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ makaĩte nĩ namba nene ya airĩtu arĩa magaga gũthiĩ thukuru me kahinda-inĩ kao ka mweri, gĩtũmi arĩ wagi wa tauro cia ũtheru na aingĩ ao makoha nda cia tene. Changamoto tunazozipitia ni kupata mimba za mapema kwa wasichana hasa miaka 13, hasa miaka 13, 15 na 16. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Rotary nĩ kĩnyitĩte itemi mwena ũyũ wa Junda Kisauni na kambeni ya gũtigĩrĩra atĩ mwana wa kairĩtu nĩ agĩa na tauro cia ũtheru. Rĩrĩ seneta wa gũthukio Gloria Orwoba akĩambĩrĩria mũtaratara wa watho mbunge-inĩ akĩũria thirikari gũkinyĩria airĩtu na atumia tauro ici thukuru-inĩ na njera-inĩ hatarĩ marĩhi. Problem and we realize we have not been empowering our girls straight from our households. It is a surprise to me that our own husbands, our fathers do not know how this works, and that's why we are creating awareness. That we have tabled in the Senate for provision of free sanitary towels. I am committed to ensuring that we are talking about it, so the advocacy around period shaming, the advocacy around the stigma and the period poverty. And I'm also committing that we are going to work together with the partners to ensure that we distribute these products so that our girls remain in school, our vulnerable women don't have to suffer because of period poverty. Thirikari nĩ yũrĩtio gũkinyia ũteithio wa tauro ici kũrĩ airĩtu aingĩ o ta ũrĩa kwahotekeka kahinda-inĩ karĩa kagĩrĩire, kuona airĩtu makũrĩirwo maitho nĩ ũgwati mũnene wa ndwari na kwaga gũthiĩ thukuru me kahinda-inĩ kao ka mweri. Naweza nikichukulia kama changamoto, nikaweze kupeleka mswada, nikaweze kuhimiza zile taasisi ama ile ministry ya Gender and Sports ikaweze kuanza kuenroll programu hii, kuona kwamba watoto wetu wanaweza kupata sodo sio tu katika mtaa wa Junda lakini pia Mombasa in general. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Waithira wa Ndwati. Ngwatanĩro ya aigithia nĩ yũrĩtie thirikari ĩnyihie magoti marĩa makoragwo magathĩkĩirwo mĩgũnda nĩguo kũhotithia Akenya kũgũra mĩgũnda na kwĩgwatĩra mĩciĩ. Ona thirikari ĩrĩ na itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ mũkenya wothe nĩ egwatĩra nyũmba kũgerera igoti rĩrĩa mũingĩ ũraregwo. Ihinda-inĩ oro rĩu aigithia matiganĩte nĩ manyitĩte mbaru kũmbwo gwa gĩkundi kĩrĩa kĩrehete hamwe kambuni cia wendia wa mĩgũnda na nyũmba, kĩrĩa maugĩte nĩ gĩgũteithia kũng'ethanĩra na tũrĩa nĩme arĩa makoretwo magĩtunya Akenya mbeca harĩ ũigithia. Akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa taitũ itanyihĩire 800 cia kambuni ya Maono, mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Kĩnyua wa Iratũ augĩte nĩ mekũrutithania wĩra hamwe nĩguo manine kambuni iria irahenia aigithia. Kĩrĩa tũngĩenda tũrorerwo mũno thĩinĩ wa thirikari nĩ capital gain. Capital gain yarĩ 5%, rĩu nĩ 15%. Capital gain nĩ mbeca iria mũndũ agũra mũgũnda faida, ona mbere ya ũrĩhe igoti wagĩrĩirwo ũtware 15% ya mbeca icio gwĩ thirikari. Icio nĩcio nyingĩ, icio nĩcio ingĩenda tũrorerwo nĩgetha maũndũ maya mangĩ mothe matuĩke ma kwagĩrĩra. Na matige rĩu okorwo ta igoti rĩu maramatinia marĩ kũnyihanyihia, arabu no tũkĩũrie thirikari ĩthiĩ na mbere. Tũrona nĩ marageria mũno, ni in my view nĩ mageretie mũno gwĩkĩra mikakati ya ũrĩa mũtũrĩre kana thogora mũtũrĩre ũgũcoka thĩ, na koguo tũngĩenda kuga itua rĩrĩa marakinya kana ikinya rĩrĩa marakinya magerie kũrora mũno ũrĩa mwananchi etekũhinyĩrĩrĩka. Kũngĩ nakuo anake erĩ a ũkũrũ wa mĩaka 25 na 27 nĩ makuĩrĩire mũtino-inĩ wa kware ĩmwe mwena wa Ikolomani gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kakamega ĩrĩa marenjaga mahiga ma goro na maracoka kumbĩkwo nĩ tĩri. Nĩ ndeto ĩtigĩte aikari na kĩeha kuona anake aingĩ hau nĩho methaga ũboco wao wa o mũthenya thĩinĩ wa kware ĩyo na kware ingĩ itiganĩte ta ũrĩa Pauline Muthoni aratarĩria. Itu rĩa kĩeha rĩgũmĩire itũũra rĩa Bukondi mwena wa Ikolomani kaunti-inĩ ya Kakamega kũrũmĩrĩra kuoneka kwa mĩĩrĩ ya anake erĩ arĩa marahumbĩkirwo nĩ tĩri marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwenja mahiga kware-inĩ ĩmwe mwena ũcio. Hawa vijana walikuwa wakichimba, na wakati walikuwa wakichimba hiyo nini mawe iliteremka, iliporomoka. Wakati iliporomoka ikashika wale vijana wawili. Kũratuĩka anake aya nĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ 11 arĩa magire kuoneka kuma kware ĩyo ya hoboka kiumia kĩhĩtũku. Aikari makĩũria thirikari ĩmateithĩrĩrie na macini cia kĩrĩu nĩguo kũgirĩrĩria mũtino ta ũyũ gũkaneyumĩria rĩngĩ. Walituambia watatuletea mashule ambayo itatufunza kazi, hizo ambazo wanatuambia haziko, na ukienda hata stakabadhi vyombo vya kutumia kwa shule hakuna. Ukikuja hapa mashini za kuchimba hiyo, kama hawataki tuchimbe sisi wote manual, tutatoa wapi? Tutaanza wizi, wizi itaanza na hata area itakuwa vizuri. Mĩĩrĩ ya anake acio erĩ nĩ ĩtwarĩtwo mocarĩ ya Kakamega. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Muthoni wa Njũgũna. Ikundi cia ũruti wĩra wa mũingĩ nĩ ithiĩte na mbere na gũtetia kwamũrwo kwa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nordin Haji. Ikundi icio irauga Haji ndarĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtungatĩra mũingĩ kũringana na gĩcunjĩ gĩa gatandatũ gĩa gatiba ya bũrũri. Rĩrĩ amũrĩtwo ta mũtongoria wa rũhonge rwa Ũgacerũ akĩrĩgĩrĩrwo gwĩkinyia mbunge-inĩ ya bũrũri kerĩ nĩguo athuthurio. Haji amũrirwo nĩ president ciumia igĩrĩ hĩtũku kũrũgamĩrĩra rũhonge rwa Ũgacerũ. Because that to us is a very, very sensitive position. He'll be at the helm of a docket on which the military will rely, on which foreign policy depends on which our domestic security depends, on which our economic prosperity depends. And we think that, you know, with all these failings that we have demonstrated, Mr. Haji is not anywhere close to being confirmed as Director General of the National Intelligence Service. That is the statement which we wish to share with you. And unless there is any questions. When this comes out, of course we will understand some of the things we didn't know. Then we will shift that accountability to another senior person who has caused this one. So this is very important, and the reason why I'm here is to demonstrate that Nurdin Haji is from our community, but it's important he goes through this test, and as citizens, it's a matter of right of information and, you know, expressing our concern so that they can be accounted for. Chenye tu naweza ambia wasichana wenzangu ni kuavoid hiyo hasira. Unamuondokea tu, ishaondokea mtu hata kufuata. Take your freedom, take your memories, I don't need them. Take your space and all your reasons. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Nunua Nice and Lovely body lotion. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothed. Na fragrance nayo? Wacha tu. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Waciuri wa Optiven, na twina gikeno muno tuhana Optiven gwikurehera ng'undu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina caretaker, na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mũciĩ mũnene wa Nyairobi. Hũra namba ĩno 0790 300 300. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ ũyũ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wa Mwangi, ĩ nĩkĩ wĩgũmĩire oka ũmũthĩ gũthire atĩa? Reke ngwĩre, rita ĩmwe uga igĩrĩ ithatũ 39. Atĩ 39? Yes. Kuma rĩ? Nĩkĩ? Kuma twanjia kũhũthĩra Max Pro Plus. Atĩ Max Pro Plus? Ĩni, kuma kwa Pioneer Feed. Na reke ngwĩre, cũthia. Nyonete biũ ta rĩu ta rũna ĩno rĩ, nyona ũrĩa nyorokete ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na ngona. Hũthĩra Max Pro Plus Dairy Meal nĩ ũndũ wa ũingĩ wa iria ihinda iraya, ng'ombe gwĩtia ndume na ihenya, kwoguo ĩgakũhe njaũ o mwaka, na ng'ombe yaku ĩgaikara ĩrĩ na riri na mwĩrĩ mwega. Max Pro Plus Dairy Meal ĩroneka nduka-inĩ ya irio cia mahiũ ĩwe gũkuhĩrĩirie. Pioneer Feed, chaguo la wafugaji. Njĩtagwo Kinyua wa Iratũ kuma Maonalat Limited. Njĩtagwo Martin Kamau kuma Farmboard Ventures Limited. Zakaria Kariuki Ndirangu mwene kambuni ya Vavent Properties Limited. Jane Bayu, team leader here at Tamara Realty. Dominic Duku, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Home Point Investment Limited. My name is George Washiri, the CEO of Diven Group. Fred Kahura, Director, Golden Dreams Land and Properties Limited. Njĩtagwo Engineer Waweru, Director, Think Real Estate. I am a member. And I'm a member. I am a member. Nĩ ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thogora-inĩ wa mĩgũnda. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investments. Twacokererie ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Ikundi igĩrĩ cia atwarithia a nduthi kuma kaunti cia Kiambu na nginya Murang'a nĩ ciĩtĩkĩrĩte kũnyitana na kũrehe thayũ thutha wacio gũkorwo ikĩgucania nĩ ũndũ wa thitĩnji ya nduthi. Ikundi ici iria irutaga wĩra mwena wa Gatuanyaga thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na Greystone mwena wa Mĩtũmbĩrĩ Murang'a makoretwo marĩ na mbara mahinda kwa mahinda igũrũ rĩgiĩ thitĩnji ya nduthi, mbara ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kũhorohio nĩ atongoria a mĩena yerĩ. Wanjiro wa Marufu no ina riboti na njĩra ndikĩru. Nditimũrano hiũ gatagatĩ-inĩ ka mĩahũ ĩrĩ ya atwarithia a nduthi kuma Murang'a na Kiambu igũrũ rĩgiĩ thitĩnji cia gũkuĩra athii nĩyo ĩgucĩrĩirie atongoria kũingĩrĩra gũtuithania ndũgamano ici. MCA wa wodi ya Gatuanyaga Jack Makong'o nĩoete ikinya na gũtigĩrĩra nĩ arehe ũrũmwe gatagatĩ ga ikundi ici, akiuga haranio ici nĩ irarehete hahũ ona kũhatĩka athii arĩa mehokaga ũtungata wa nduthi ici. Nĩ hararĩ na tũgucanio tũnini no nĩ twaiguithanĩria na maũndũ mau nĩ mathira, na kĩrĩa niĩ ndamatarĩria gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩndũ gĩtagwo wendo na ũrũmwe na kũruta wĩra makĩmenyaga vision yao nĩ kĩ. Kũratuĩka ndũgamano ici cieyumĩririe thutha wa gĩkundi kĩmwe kuma kaunti ya Murang'a kwĩgwatĩra kĩwanja kĩa nduthi mategũkuruhania gĩkundi gĩa Kiambu, na hau nĩho mĩahũ ĩno yehandĩire na wĩra ndũkoretwo ũkĩrutĩka. Tondũ andũ marenda kũ operate at three shades at the same time, na makire shade Gatuanyaga rĩrĩa maiguire twagĩa certificate ya Gatuanya, rĩu hau nĩho haro yambĩrĩirie. Tũkorwo na ona customer tũkuaga kana arĩa makuaga ona tũkorwo nao matina security, nĩgũkorwo andũ arĩa maroka na andũ ageni, maroka na andũ ageni kuma kũrĩa, nĩwona maroka na andũ ageni kuma kũrĩa nginya andũ matamo angĩ matina nduthi, no nĩ kuoyo moyo ũkatũthiĩ bara ũkatũthiĩ bara kwĩ na andũ a kwaheri maratũrehera thĩna. Ona kũrĩ o ũguo, thutha wa gũtabania mũcemanio wa hamwe, ikundi ici nĩ ciguithanĩirie gũkuagĩra athii mĩena yerĩ hatarĩ mĩkana. Stone Kakuzi Mĩtũmbĩrĩ Ward, Murang'a County, Ndakĩria nginya gũkũ Gatuanyaga Kiambu, ndaiga mũthii wakwa ngacoka gwitũ Murang'a itegweterera customer. Rĩu niĩ ngwendaga kwĩra andũ a kũrĩa Murang'a, niĩ nĩ chairman wakwa hĩrĩ thaa ici, tũikare wega na gũtirĩ mũndũ ũkũigua nduthi yake atĩ nĩ yetanirwo yathiĩ yatwarwo kũndũ borithi. Tũikare na thayũ, ũguo mũheca tũteithia, tũthiĩ na mbere ũguo, tũikare ta brothers. Nĩ tondũ rĩrĩa mbara yoka, mbara ĩcokagia maũndũ maingĩ thutha. Mbara na ngũĩ citũmaga andũ macoke na thutha. Na rĩu rĩ, twaiguithanĩria marute wĩra me kĩndũ kĩmwe. Atwarithia morĩtie gwakĩrwo ciĩruru mĩena yerĩ, kĩĩranĩro kĩrĩa gĩkindĩrĩtwo nĩ MCA wa Gatuanyaga. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Marobu. Kũngĩ nakuo mashabiki a nyĩmbo cia reggae Waira nĩ maracanjamũrirwo nĩ mũini wĩ gatũ kuma bũrũri wa Jamaica ũĩkaine ta Richie Spice nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC. Makiri ma andũ nĩ marekinyĩtie na kũrĩa maranyitanĩire na nyota ya nyĩmbo cia reggae igongona-inĩ rĩrĩa rĩretagwo The Good Vibes rĩkĩharĩrĩrio nĩ kambuni ya Royal Media Services, na oho rĩrahumbwo riri nĩ atangathi a ceceni itiganĩte cia kambuni ya Royal Media Services. Richie Spice nĩ erĩgĩrĩirwo gũcanjamũra mashabiki make kaunti-inĩ ya Mombatha kĩharo-inĩ gĩa Showground. Kumechemka hivi. Actually, Richie Spice is my favorite reggae artist because anakuimbia rhythm, anakuimbia love song, anakuimbia conscious music, anakuimbia gospel. Richie is all round. He can sing anything. Give him the mic, he sings everything and anything. First of all, I want to thank every fan that turned up today for respecting and honoring our call-up as Royal Media Services, Citizen TV, Citizen Digital, Radio Citizen, Shabiki as well, for honoring us and coming to enjoy this day with us together. It has been an amazing experience. Kwa hivyo hizi events inafaa zikuje mingi, ndio mayouth tukuwa tunakuja hapa kushow talent. Pia is about talent. Wale wasanii wanaimba hapa, kuna mali wametoka na mali wamefika. So ni jambo poa sana. Tũingĩre iharo-inĩ gũkũ nakuo tũkũmenyithia ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Arutwo atatũ a airĩtu kuma thukuru wa mũthingi wa Triumph Christ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Embu nĩo makarũgamĩrĩra bũrũri macindano-inĩ ma Junior Chess thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa. Sharon Wangai, Shalom Neema na Hilarious Nyawira megatĩire tigiti wa gũthiĩ kũrũgamĩrĩra bũrũri macindano-inĩ maya thutha wao kũhotana macindano-inĩ ma bũrũri marĩa mararĩ kaunti-inĩ ya Kisii. Nĩ mũthako arutwo aya marauga nĩ mendete kuona nĩ mateithĩtie kũhingũka meciria, na kũrĩa rĩu thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya mathako yũrĩtio gũteithia gũkũria mathako maya. Magathiĩ kũrũgamĩrĩra Kenya gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika macindano-inĩ marĩa maharĩirio bũrũri-inĩ wa Misri mweri-inĩ wa 9 mwaka ũyũ. Playing chess because it helps me, and also it's a game of brain, and my best subject is mathematics because also in chess you need to calculate your moves so that you can checkmate, so that you can win. Last month we went to Kisii and we were competing. I won 5.5 rounds. I was told that when you win 5 rounds, you are going to qualify to go to Egypt, and I was so happy when I was told I'm qualifying to go to Egypt. Nataka kuona ya kwamba wanafunzi wanahusika katika huu mchezo wa chess. Mchezo wa chess unasaidia sana wanafunzi kwa akili zao, kiasi ya kwamba inawasaidia pia kuweza kufanya vyema zaidi katika masomo yao. Na sasa tuko na zaidi ya mashule 28 ambao wana tayari wako na active chess clubs in the county. Kwa wachezaji, kwa watu wazima kwa sasa ambao wote wanacheza katika kile kikundi cha Flying Knights Chess Club, Tayari tuko na zaidi ya wachezaji 34 wale wenye ni registered, na bado tuko na wengi wenye tunaona wanajitokeza kwa events kama hizi. Hivi basi we are proud of the growth, na pia tunazidi kuomba tuendelee kushirikiana na the county government tuendeleze huu mchezo to a higher level. Kogena kuo timu ya Bayern Munich nĩ hotete mbĩtĩka cia 11 cia Bundesliga thutha wa timu yo kũhota timu ya Cologne kũhĩtũkĩra timu ya Borussia Dortmund ĩrĩa ĩrathire draw ya bao 2-2 magĩthaka na timu ya Mainz mbĩtĩka-inĩ cia mũthia. Korwo timu ya Borussia nĩ ĩrahotire ĩngĩakorwo yahota rĩa mbere mbĩtĩka-inĩ ici mĩaka 12 mĩthiru. Twacokereria gwikira gaturumo mohoro maitu ma Inoro mĩaraho mũthenya ũyũ wa kiumia mangĩ kũmamũkĩra ona ciehanda thaa 1 na thaa 3 na ũririkane ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩrĩrĩmbĩ. Tũgũkorwo na mohoro ma Inoro hwainĩ, thutha ũcio kĩrĩrĩmbĩ, na thutha ũcio ningĩ mohoro ma Inoro thaa 3. Niĩ ũngĩ njĩta Mũriũki wa Mũcoki nĩ ngũgwĩtĩka tondũ rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa, na rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũgĩa na mĩaraho mĩega. Dhahabu Land Limited mena project ijeru iretwo Dhahabu Mountain View Estate iria iri mwena wa Gofeti urenderio na cash offer ya shiringi 250,000. Buku buroti yaku umuthi kuhitukira namba itu ya thimu 0707 177 177. Shabiki.com is all about the game, playing live. It's all about the number of goals, halftime markets, correct scores, handicaps, double chances, corners, goal scorers, penalties, and full-time results. Shabiki.com is all about you, the fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Baadaye ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Tikavagara. Thina ni mutu. Thina ni mutu. Nakoro tikavagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Halo, taturetere kamara ya ngano na ya ngima. Teke teke. Kafodho ni ucio kue. Aria moi moi ati kavagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Utarĩte ngima ya kabagara ndũkauge nĩ ũrĩte ngima. Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Etia kavagara. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Ti mahinda mothe ũcamba ũkaga na mũrurumo, mahinda mangĩ nĩ ũkaga ũhehereire.